Na mtu wa maana nataka kuwasalimia. Are you ready? Mko tayari? Mutashangilia? Kabisa. Mutashangilia? Aya. Munene andu akume haha mageithie. Murega andu aroiro. Murega ringi. Pastor wanyu akihurira thimu anjira ni ima na igongona ria thiguku ni aramwitite ati agiteithia aria matarehota kahinda-ini gaka ga thiguku akihurira thimu akinjira kana no ndikimwikiririe ndakimwira nie ndigigitigania andu aitu no kanyamu karia nani ndinako ningumwikiriria akemura nengo mujareria milioni imwe nigetha ukigura mitu aya tutulia rais amalize mukira thimu na thiguku na ciana cianyu Ngai atutaithie na agitutongorie mathina maya twina mo magitweherere githe tiguo no ndikiugire murathimo na nituriuka kuhoya hamwe na inyuĩ muthenya ũmwe. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awalinde na familia zenu. Asante sana Your Excellency. Asante. Wapi nduru ya Uhuru Muigai Kenyatta? Wow, nitakiona ria mukenete. Thank you so much. We uratwirorera we mtandao-ini kana we kuria kwa JCM TV. Ucio ni mugathe muheshimiwa former president Uhuru Muigai Kenyatta. Na niwe wagikoro akeigua ikaya ria Reverend witu ni undu woria andu muthenya wa umuthi meyumiritie na njira nene muno na ni agikoro akiranira ati ni agukorwo agiikiriria niguo andu makorwo makiria thigũkũ ya umuthi na uria tuona andu ni akenu muri akenu. Asante sana wa former president Uhuru Muigai Kenyatta. Ngai akurathime uri o haria hothe uri. Gwenda tukorwo tugithi na mbere kũngĩgethi ũguo maũndũ nĩ mambaga kũnyitana hanini nĩguo kwagira itiguo na nĩ kwagira nĩkĩaiga twĩ sawa. Thank you so much. Ngada tuthi he cũcũ ũcio ũngĩ. Cũcũ ũyũ ekũnjĩrĩte I don't care ũrĩa kũrĩthiĩ na mbere ũyũ ndikĩũĩ nĩkĩ kagĩire kĩeha maitũ masema igĩrĩ ũũ. How are you? I'm fine. I'm very fine, mami. Goody. Don't care. Eni, we onea. Hey. Eni. Radio. Weta ne arekia. So negera muthuri uria wa githomo nake akoro agitugeithia na uria ungi wihariirie. Baba itu wi mwega? Ndi mwega. Gukwirwo atia miaraho ya umuthi? Miaraho ya umuthi ni miega. Niguo. Na ni turagoca Ngai ni undu wa gututungania giikaro giki. Niguo. Ni tukenete ni reference uria wi giikaro giki. Amen. Na Ngai aro murathima na aro muturia. Amen. O hamwe na nyumba yake. Niguo. Njira ciothe arigeraga itikanembe. Yes. Ituikage kirathimo hariwe. Niguo. Na ituike otheri. Amen. Na Ngai aro murathima. Amen. Amen. Thank you so much. Donage twira maretwa maku no tumane ngeithi cia thiguku. Amaretwa makwa ni Peter Jenga Bugwa. Niguo. Na nyumite guku Ruiru. Yes. Na ndokire guku Ruiru nyumite itura ria Moro. Yes.
mahinda maria kwari thina muingi muno na rugano rwakwa ni ruraihu na ndingienda kurugana ni tondu ni rwa maithori niguo Ngai ni akuonekanire riu niwe wi haha tha ici Ngai aromurathima amen aromwika maundu ma utugi niguo na ma kirathimo amen arotura muirigeire na rugiri runene amen haria thu itangitonyera amen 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 thank you so much fafaito mase okamwena uyu hena maito umarede ucio ni sawa maito geitheka Nakwega. Wetagwo atia mami witu? Nani Sejeri umete mwena uriku? Ataramu. Ni ugiukire muthenya wa umuthi ukwira Reverend witu atia? No ndimucokeirie ngatho. Niguo. Ni undu wa muthenya wa umuthi munene. Niguo. Aya kigeithanie mucii. Aya. Ngwenda ugeithanie, ugeithie andu eri atatu. Ngugeithia mundu wetagwo wa Jeni. No ngwetagwo wa Siku. No ngwetagwo wa Boy. Niguo. Ngai amarathime muno. Kuma kanitha uyu wa JCM woka haha uiguaga atia to ni ugiukaga ukaiyira kamutu? Niona ndiereka guka ndiendoka uko ndirari muno muno. Ni ria mbere. Ngai arokuhonia. Na ndagikena muno. Niguo. Umuthe ndugukiinuka na gathiguku. Niguo wigue wega mwiri. Asante sana. Aya acio mwiroreri witu ni amwe a kurwa itu aria twina umuthenya wa umuthi na twina ageni mokite ni ngwenda nake Negotwira marĩtwa twina mugeni wa Reverend ucerire muthenya wa umuthi akorwo nake agitugeithia na agitwira marĩtwa make na kurathia ati umuthi. Mwathani agocwo. Amen. Ha marĩtwa ndi marĩtwa maingi muno mangi ingikombithia njitagwo wa muci wa Benson niguo uria wari muini wa inaga na Kamaru na gacoka ngaheo ritwa ringi ngetwo Gacungwa wa Githingithia uria tinangagia migunda na ndi murata wa Reverend ni tukoretwo thiini wa comedy industry na ni ndakena muno ni gukinya guku na ndakena muno ndona mawiko ma Ngai niguo Ngai ndagiragiririo gwika uria ngienda gwika na ihinda riria ngienda gwika na Ngai ni mwihokeku Ngai aroturia njata ino amen njata ino yukite ithwiro riri ria Ruiru niguo na tuhoyanire na tuhoere Reverend witu niguo muno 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 ni tondu ni atwikite kionereria kia bururi uyu yes ni Jusufu wa ihinda riri riria kuri na maundu mahuana u Ngai aromuturia na murathime na arathime andu othe amen na thiguku yagirire andu othe amen amen thank you so much ngwenda nake Judy Kimani akorwo akirugamirira team kirathimo imathiro-ini so ni mokire muthenya wa umuthi na Judy Kimani akiaria Sami Muhia ukorwo ukihariria niguo ukorwo gituinira Judy Kimani arekia nguoya andu metagwo Milestone Institute na